Thikũ ĩmwe mbere ya mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi ũtabania kĩgomano kĩa atongoria a mabũrũri ma Afrika kĩgiĩ ũcenjia wa rĩera. Mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ Ruto nĩ atirihire kĩgomano ta gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ kĩrĩa kĩrambĩrĩirie mũthenya wa ira, na kũrĩa gwetire rĩrĩ ta ikinya inene Afrika ĩtacũkĩtie harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũcenjia wa rĩera na marĩa makoragwo magũmĩire thĩ yothe. Akĩhũthĩra mweke wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ahinyĩrĩirie bata wa mbeũ njĩthĩ gũkuruhanagio harĩ ũkinyanĩria wa matua mothe ma kĩũngano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika. Akiuga mbeũ njĩthĩ marĩ na itemi inene rĩa kũnyita harĩ kũng'ethanĩra na kĩhĩri kĩa mathĩna marĩa magũmĩire gĩtarũ gĩkĩ. And we're going to work with you. I have undertaken the request you have made that the youth aspect must not just be on the periphery. It must be part of the conversation. And I'm going to take it to the AU that every AU discussion must have youth representatives. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri ya Afrika yagĩrĩire gũkorwo mũhari wa mbere harĩ kũruta kĩhonia gĩa ũcenjia wa rĩera kuona nĩyo ĩkoragwo ĩhutĩtio na njĩra nene. Gũkwarĩtie kũmbwo mũbango wa gũthing'agĩrĩria mabũrũri marĩa macũngagĩrĩria na njĩra nene ũthũkangia wa rĩera kũrĩhaga ũthũkangia ũrĩa macũngagĩrĩria. Just the holding of this conference is in itself a very big step. It's the first time Africa is mobilizing itself, putting their ideas, putting their suggestions, and suggesting the way we resolve the climate change puzzle. Rather than complaining, rather than being victims, we want to be champions of solutions. It's a new paradigm shift in African narrative and attitude as we face global challenges. President ũrĩa uma hamwe na President wa bengi ya ũthii wa na mbere ya gĩtarũ kĩa Afrika ADB Kinumia Desina nĩ ahinyĩrĩirie rĩendekithia rĩa gũtabanĩrio mogarũrũku harĩ mũbango wa ũheani wa ngombo thĩinĩ wa thĩ nĩguo gũtigĩrĩra mabũrũri ma Afrika matirĩ hinyagĩrĩrio kũhĩtũkĩra ngombo cia ngarama ya igũrũ nĩ mabũrũri mangĩ. And when we talk about financing, we are not talking just about loans, as my brother has said. And especially if we are getting loans 5 times more expensively than others. And that's why the conversation around financing is very important. And that's why I'm very happy that this summit of young people is saying, let's have a conversation about a green bank where new ideas, new concepts, new shareholders will have a conversation. Igũrũ rĩa maya mũtongoria wa bũrũri nĩ endire atongoria othe a gĩtarũ kĩa Afrika gũteaga mũrũgamo na matua ma mũingĩ makĩria ũtabania-inĩ wa ithurano nĩguo gũthaitĩra gũcoka kwa wathani wa kũigio ũterwo gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩhanĩka mabũrũri-inĩ mamwe. We must stop the manipulation of elections. We must stop the manipulation of our democracy. The people must have the final say. And when the people speak, we must respect their voice. It is the only way we can hold leaders to account, so that when we go to an election, leaders make commitments. If you don't measure up to those commitments, the people must have a say and kick them out. Girivochara Kameme TV, Jitogomora, Wagunya.